Yes. Kamuna mwena chef. Gana kene king, the bigger king went. The small kings are left in town. Kimpin. You get a diamond like an Kumokola. Yes. Na wira mwega muna rutela already. You get a mweka wega. Asante. Tekele kumola media mehaka. Tole media mulu tago jabeso. You can do menyaga jabeso kinyahe tole toa. No ku malito matakolo memega. Akiuga sejerio gaya kimusejeria letwa. Na gicoka gituika kira merio mehaka mingi muno gituika boundaries cia extendo. Amen. Ndimuhoirio guo ni undu wa wira mwega munaruta. Kutira bururi u witu. Yes. Na ningiona gwithomithia andu aitu. Ndakurire mandiko maratuhinyiriria Hosea 4 magatwira andu akwa moragane kwa gomenyo. Nake mugeno agatwira if you think education is expensive try ignorance. Muzima gutire kindu kigoro torimu. Ni uri arataku ni uri andu a family ona ni ndi andu tacio marukite indo cia magaruka indo cia family ona guruka indo cia bururi ni undu worimu na mawakili magatwira ignorance of the law is not a defense. Yes. You know muzima you cannot be hard to say ati mahitia twitaga mahitia offenses of commission and omission atwahitirie ni undu tondu ndurometa watho na ni njiraga Kenyans mabũrũri ũtũ na mawatho ta makiri magana matandatu na ni twagirwo kumenya memothe and that's why ngoretwo ngimucokeria ngano ni gukorwo mwina kamweke ta gaka mungireka maundu maingi muno maguthondekera this station ni mbeca mukuiga ni wega mukorwo na ndagika nini cia guthomithia Kenyans na Kenyans tumeraga mona ona ithuĩ twĩ mawakiri tukoragwo tutigite maundu maingi muno turoka guku ni undu wa kurihwo turoka guku as a way of giving back to the community ni wega Kenyans magarikiriria githomo kiu na makahota kuyutilize ni ndirakwirire niraigua uri andu maramomorerwo nyumba ciao na ni tukoretwo tugithomithia andu guku tukamera njira iria legal ways of buying land uri ndio wagirwo gwika search nigetha search igakwira mugunda ucio ni wao kana ni mundu ucio urakwenderia mugunda ucio kana ni ukombete roni wana tuthomithia muno haha muno so the challenge ni andu Kenyans mathikiririe tondu rimwe ni Jonathan gwi Kenyans muiga ni minyonyo tukaga gwika guku na no tukwenda kumera ni mekwenda matake icio no very seriously tondu takanywireire muzima kwiragwo ndo ikerita koguo ni tuwi tondu as we talk now tukuri andu maragura migunda umuthi uyu on sau ni ndokirwo kuhuriro ni andu maranjira ati aragurire mugunda atekite search ri wala njuria gwika atia na ngamwira why did you do that ngani gwacokire kuririkana koguo Kenyans tukumera matake program no very seriously na matalo maria turari tukimaheaga amwe itu twina miaka karundo ila tukoretwo twirigo practice koguo turamera uguo nigetha maturikiririe nigetha tumatale tondu it's very important legal advice atari mabũrũri maria twitaga western countries tari ungiri kuri America ugikorwo tari wina criminal offense mundu aheagwo wakinire thirikari no guku tutire twakinya hau mundu aheagwo wakinire thirikari ni ukomitete mahitia makuragana kana treason acio no gukungene wiki atia koguo nikio tugaga program ino ni program ya bata muno Kenyans magitikira kumithikiriria na njiraga muthikiriria maundu maya ungithie kundu kuingi ni kurihira no ri wakiri okite haha erutire we mwenyewe nigetha angikorwo wina kiurio giothe wathi haria 20014 Kameme FM official ni tugukorwo tugicokia ciuria ciaku na ndiwe wakiri tukwambia no horo wa King Charles kana horo wa ciana citu riri cikire mucie gwethaga tobidi horo wa ciana tondu mugeno niwe ni ogiukire guku na gitunyarira na gicokana no tukikigweta horo nyakeru ni twariye ni gwetha twari horo wa ciana ndiukana ni uramenya twina ciana mieri iri na ni gwetha gukora tondu ni njui wa a young mom gutire challenge ugikotara wina ciana teenagers ciikugwa ku ni ciana cia miaka 13 miaka 17 ne ku mucie akuna tureta out of school youth ni kuri andu form 4 malorete gwika igera ona ni mambiririe umuthi marorete guka micii ni taurire ciana cio ku matauni ni ta ku Nairobi kuria Kiambu kuria Ruiru na matauni matiganite kwina challenge nyingi muno njuge ni tukoretwo andu twitaga Intercounties Progressive Society ni turacokereria ciana number 1 ni turanyitana na andu metagwo French embassy kumathomithia Kifaranja ni turamathomithagia gi Chinese tondu ni gwenda gukwira kindu kimwe tondu ni njui ndiukana kijana ule wako ni athiete thukuru one of the issues tukirora ciana karathie PP2 tugitwara ciana mathukuru ni turaga thukuru irathomithia second language no ngwire ciana iria muzima cie thukuru public schools and around 80% ya ciana matwara ciana public schools ciana ici tikona opportunity ya guthoma second language so what I'm trying to say it is very important to the program should tucokanire tondu tukambiria program muthenya wa Wednesday kuria
Kiambu town kuria hall to turenda ciana icio ikorwo ikimenya a second language nigetha matuike competitive in the international job market to mona university go kwa kanyita first class honors no mali rigi ni wira wa UN kana organizations hutanitie na UN akorio do you have a second language agacindwo ni undu woguo koguo ni ngwenda kwira ciana maraturikiriria ni very important ciana igena second language. Number 2, tureka kindu gitagwo ni diversified sports nigena muno tondu niwendete mathako muno na ni ukoretwo ukifuata na njira nene muno he mathako marari kuria Tokyo Japan last year marari ma Olympics muzima na ndora maraturikiriria kurari mathako ringi na ringi mathako 33 no Kenya gura twa participate mathako ta matano ndronaga ciana cia kuma Russia cia kuma China ni turenda ku introduce diversified sports ni mathako ta maliku ta uniege no mathukuru wakoraga wathi thukuru kwi mathako ta javelin kwina shot put kwina discus kwi high jump kwi long jump kwi triple jump mathako macio ngirwa mathukuru maitu ni meherire hindi no ya covid ni twacirire macira maingi muno makindu gitagwo defilement sodomy lip ni tura promote mathako metagwo martial arts ni martial arts ta maliku mathako ta taekwondo karate kung fu judo kabadi mathako ta boxing dikana urikana kwindi Kenya yo ikaine muno East Central Africa twahego kinya gold twari mathako na mathako macio ni makuire ni turiga tari kuria senteo ni turenda ciana ici iromirio mathako macio matiganite tari mwana gwetagwo Julius Yego ararire YouTube aramenya gwikia javelin na mwana kicio tudeza millionaire no kukuria gwitu Kiambu kuria kwanyu na Ikuru kuria Nyandarua kuria Meru ni turenda tucokanirie ciana ni undu wa mathako. About years ago we had a meeting with a muiritu wetagwo Lupita Nyong'o miaka mingi ni tukoretwo andu makiuga mundu muiru nduri muthaka no muiritu ucio twaikara nake ndeto twacemanite nake twiruteria twendaga atuteithie to identify ciana cina talent go kwateithia ku market talent icio kuria America na Europe na to promise akiuga tunge divide talents muiritu ucio ni muiru ta nyungu today is a millionaire in dollars ndiwe wakirubani ciana cigana ciithini county 47 counties he kana garateithirio ni former president haria Juja na ndolagia ndu kena talent kale na talent njega muno ngirege no kinye tweterere former president Uhuru Muigai wa Kenya tali all the 47 counties and identify talent ino kana ni in terms of modeling, acting, music ndio tuinagira na ni jonyo gutunira hatutane korea maisha ndoma rero twikite national anthem na gwiciria na kwina ciana nyingi muno na ndi ngore tunguria ndora mena talent tanyo ni wega guthii kumenta ciana ici na ndi njui twambiria program ucio ni twigwita nigetho maririe mamenyo na ono maine kugira tura promote horo wa talent ni turari horo wa bata muno wegie ciana ici ni tukwo tugicinomithio horo wa environment no kuringana na United Nations Environment Program of Renewal rukoro wina 10% tree cover Kenya 26% turari koyo kuhanda miti bilioni 2 kuko tuko tukihanda miti na ciana icio mathukuru ma public schools tukuhanda miti makanitha-ini tukuhanda mathibitari-ini tukuhanda police stations na all the public spaces ni tuko tukiria maundu macio ni tuko tukimariria horo wa mentorship no horo wa career choice ni tuko tukimariria horo wa spirituality twina mapasta meho turenda makoro makiria ciana icio ni turenda kinya ciana icio ciaririo horo wa leadership horo wa sexuality nigetha ciana icio igakorwo ikimenya koguo ni turambiria program ungikorwo umite area ya Kiambu we are starting that program another program is starting in Ruiru ni tureciria kwambiriria kuria Githunguri kuria French Village koguo ndirageria kuga ni tuko twina maundu matiganite na ni undu tunyite ciana ici na turageria kunyita ciana cia iria ci at the primary school secondary school na kwina out of school yuri aria marikitie no matigugitukanio yuri mariukaga afternoon aya ngina makorwo twina mala marucine no kwariria ciana citu nigetha tureka ni gucenjia na nigetha ikorwo ci engaged in a positive way tondu kahinda gaka ni korwo igwa twire tutwagia mahu neho mwana cirambiriria kuonio kunyua bangi na indo iria ingitagirire koguo twina program ucio na nitukuria ciana nitukora tunyitanire na kunyitanira ni kuga mundu hena namba kana no na beno yakwa amure coordinator Wakiri Mburu Machua na namba ni andu aingi ni moi ni koragwo 0722 879409 twina limu wega muno marathomithia ndoto icio cia taekwondo kung fu judo na turenda ciana icio nigetha rĩrĩa wathomithia mwana mathako ta macio atokoragwo akigena kindu gitagwo self defense yakegitira angikorwo arenda kunyitwo kĩhinya na batu no ikorwo ikaria gutura riagira na bathiri mathako ni matuheaga kindu gitagwo discipline na self confidence na gukorwo ciana guskip busy kahinda ta gaka mekorwo me mĩciĩ ciari mararigora meweka nao correct. Wakiri tukiuma hau ciĩgie ciana citu na uria tugibatie tumarumbuye ni tuthii uhoro wa mbura ino irathandana turiraga muno tukauga ikumbi ria bururi ritire na irio
ndiwe mbura ĩno ũkĩrora maũndũ marĩa maragĩkunũka nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩũhĩgia mũkenya thaa ici angĩbanga atĩa na mbura ĩno? Nĩ kiuria kĩega mũno na njĩre Kenya mbura nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na kwĩ mabũrũri maingĩ mũno mũthima matonaga mbura ta ĩno. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Egypt hĩndĩ ĩno ya COP27 kũndũ kũu nĩ desert no marakũria irio ciao cia kũrĩa na cia export makahota kwendia bũrũri wa nanja. Israel is even worse economy rita Israel no one nĩ desert agĩthiĩ able to produce irio ciao cia kũrĩa. Wanathiĩ Israeli kũriĩte mũno. Wow. Nĩ he kũndũ gwĩtagwo haha mũciĩ handũ next etagwo Rwanda. Rwanda mũthima ndũngĩtĩkĩrio wake nyũmba wĩikare kuo nĩ mũndũ wĩtagwo Paul Kagame the president wa kũu ũtewĩka water harvesting na storage. No gũkũ gwitũ mũthima mbura ĩroira ĩkoraga andũ nĩ gũrakuire andũ ta 12 ĩkoraga nyamũ citũ ĩgathũkia irio iria tũhandĩte Indian Ocean gũtuĩka maĩ ma cumbĩ ona gũthũkia manyũmba maitũ tũkĩnina mĩeri igana ũna ningĩ ũkaigua andũ makua nĩ ng'aragu. Ngai nĩ muone arakaraga na mũthima Ngai nĩendete andũ ogĩ nĩ ũru mũno tũhoyaga Ngai tũmwĩre atũhe mbura na rĩrĩa rĩoka tũtiramenya ũrĩa tũngĩka nayo. As we talk now ũngĩthiĩ gũkũ kwa KDF mena matinga marĩa metagwo excavators marĩa menjaga water pans. Ũngĩthiĩ gũkũ kwa NYS mena matinga ta macio tondũ nĩ kũndũ ũthiĩte. Ũngĩthiĩ Ministry of Water mena matinga macio ma kwenja water pans. Ũthiĩ Ministry of Roads and Infrastructure, ũthiĩ kwa Ministry of Agriculture, ũthiĩ kũrĩa county government. Ũrĩa tũrageria kuga ona tutekwaria ũhoro wa damu ici nene ici zirehaga tũnyamũ tũgũthoma class 5 twĩragwo twĩtagwo water pan. Kanyamũ kau gakoragwo geka kĩndũ ta fiti 3 kana 4 na garekĩrwo damu raina ĩkarwo kũrĩa ĩgekĩrwo mĩena na maĩ macio makahumbĩrwo nĩ ũndũ wa evaporation. Nĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra Kenyans rekei tũ harvest maĩ tondũ njugaga if we harvest water nuthu ya mathĩna marĩa twĩna mo as a country nĩ mekwehera. I would both the national government, county governments nĩ gũtirĩ ũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka magĩrĩirwo gũtiga ũhoro wa siasa matige ũhoro wa pettiness mambe moe maĩ maya. Maĩ maya ndĩrona mũira ũkona marorete magĩthũka koguo nĩ ũrĩa ingĩũria Kenyans rĩmwe tũtige gweterera thirikari ona ĩno ũnyite tarĩu ciana ciĩ mũciĩ na nĩ tũkwaka nao nĩ tũkũmonia kwenja water pans icio nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩhota gũthondeka ka water pan harĩa Nyunjuri maĩ marĩa maroima mabati-inĩ kũu gwaku mangĩingĩra handũ maĩ macio no mũhote kũrĩmaga namo. Nĩ tũregeretwo tũkĩpromote kĩndũ gĩtagwo kitchen garden atĩ o mũciĩ ũgakorwo na kitchen garden. Ndiuge Wakirumba tarĩu mũthima ndiuka nĩ ũĩtari wa andũ tũraikara gũkũ Nairobi na mataũni marĩa mangĩ nĩ tũrarĩa irio njũru mũno tondũ irio nyingĩ cirakũrio kũrĩa sewage-inĩ ingĩ irahũrwo ndawa ũgathiĩ kũrĩa Marigiti ũkagũra. No ũngĩmenya mũthima atĩ irio iria harĩa haku ona ũngĩwĩ na kaplot ka 40 by 100 nĩ tũronia nyamũ ciĩtagwo vertical gardens. Irio no cihandĩrwo makũnia-inĩ bucket yaku yatũrĩka handũ ha kũmĩte iria gathũkie ĩkĩrĩa no ũhote kũhandĩra irio. Cuba iria wonaga nĩ tũhandagĩra irio tondũ nĩ tũrera Kenyans andũ magĩrĩirwo gũkorwo mena irio ciao. Ona ndamakire mũno igua managu nĩ kũrĩ managu ma sewage nĩ kũrĩ ndũma cia sewage ũkahahũka mũno. Ũngĩthiĩ Nairobi tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Rwai na ndigũkiuga nĩguo kĩrĩa ongerwa the biggest sewage kũu ona kwĩna riũa rĩnene mũno ũkoraga kwĩna vegetables nyingĩ mũno njega mũno. Nĩ wega na nĩkĩo rĩmwe kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno. Rĩrĩa tũrekaga kĩrĩa research ya rũĩ rũrũ rwĩtwo Nairobi River twathire harĩa Mathare River tũgĩkora twĩna andũ a magathĩti na andũ a Nairobi University twalire tũgĩkora rũĩ rũu rũikagio aborted children ciana cia abortwo nĩ tũire tũcikagio kũu nyamũ ciakwa cikagio kũu medical equipment cia rutwo mandagĩtarĩ maruta wĩra maikagia rũĩ rũu tũgĩkora low sewage twacoka twakinya harĩa 14 falls harĩa Thika twakorire andũ mararĩma na maĩ macio tũgĩkora ng'ombe iranyua maĩ macio koguo wetia gĩkombe gĩa cai nĩ ng'ombe inyuĩte maĩ macio wetia kanyama mbũri icio ciranyua maĩ macio. Nĩkĩo tũroiga environmental issues have become health issues. Nĩkĩo tũrera andũ mambĩrie kũrora twĩna program na nĩ ndĩrakenera mũno nĩ president rĩrĩa ambĩrĩirie program ya gũthambia Nairobi rivers tondũ nĩ tũkũnini gũthambia njũĩ citũ he rũĩ rwĩtagwo River Thames rũgereire the Central London na rũĩ rũu rwarĩ na gĩko gũkĩra Nairobi River. He river rũngĩ rwĩtagwo River Mississippi rwĩ kũrĩa USA ũgĩkorwo nĩ kũringana ũgĩthoma geography ũhoro wa TVA kũrĩa gũkũragio authority kũrĩa gũkũragio cotton nyingĩ mũno. Njũĩ icio ciarĩ njũru gũkĩra Nairobi River but some people sat down makiuga this nonsense has to come to an end na njũĩ icio maĩ no ũnyue maĩ macio. Nĩ tũroria Kenyans of goodwill reke ma support president na president na committee ĩyo matingĩhota nĩgetha tũrambie njũĩ citũ. Ona he kaũndũ kangenia Wakiri haha ũrauga makũnia rĩ ona gũkũ nyũmba cia gũkombora
kule iguru to balconies kana hauja gwiciria ona makonia macio ngikira nyeni wekire tucuba uguo ri no ukorio na itunguru indo nyingi matharu spinach nyitirira hau hakiri o hanini twambe tuguthuke kuvuta mkia ukorwo na mweke waku muthikiriria murata waku inuka na besha urabatara guthie thimu-ini yaku ugekira *675# ni *675# ugacagura vuta mkia Dogutinio na ke ona airtime ugacoka ugacagura kiondo kiria ukwenda gatagati ga ciringi 20 igana rimwe na ngiri imwe ikira pin ya M-Pesa weterere message ya gukwira tigiti yaku ri hihi ina bashigana ugathaka maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota nigetha tigiti yaku ĩkorwo atĩ ndĩna rigia ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ Nyarari yako makuria mwena wa Othaya Nyeri County Wangui wa Ndirango ica ikuhi ni aroka na mangĩ maingĩ ni gutumenyithia ati mũmbunge Ndindi Nyoro kuga utonga wa bũrũri ni ukugacira ona thengia wa mĩhĩnga no huthiri wa dawa cia kuhugoia kwirikana kwehereria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni ica ikuhi Wangui ni tugwetereire ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101 Muthikiriria murata thiri ya vuta mkia ni guthaka maita maingĩ niguo tigiti yaku ndikarigie no ririkane kiondo kiria kiho ni gia ciringi 20 igana rimwe ciringi ngiri ĩmwe na hena ciringi 50 urathi thimu-ini yaku ugekira *675# uroringi ni *675# ni free nduraregwo airtime ugacagura vuta mkia ugacagura kiondo kiria ukwenda gatagati riu ga ciringi 20 kiondo kiu ndakwiragia 50 100 kana ciringi ngiri ĩmwe gacoka ugekira M-Pesa haria pin ya M-Pesa yaku weterere message yaku kwira tigiti yaku ri hihi ina bashiga na ukainuka na besha na vuta mkia Gatho muthikiriria murata ni undu wa gutwarana na ithu kwa gutegetura mutambo na makiria gucagura guthikiriria Kameme kayu ka muingi wi kaunti ciothe 47 ukengui-ini wa diaspora mihango-ini yaku hari hothe uri ugicanjamuka githaa gia gucaba wira na makiria thengio ni undu wa gututua ceceni number 1 makiria ma miaka 20 ya umemerekia tugicanjamuka jita mzima muthoni wa wainaina twina chef Gathemba umuthi ari muthenya wa kugathiko ugi wa watho na makiria tukirunga ciegi watho na Wakiri Mburu na Wakiri tumohoro wa kugetha mai uria tungihota kugetha mai tuguthurkanie na bureno ningi tutikambiririe kuga ona mai matironekana na guko ikamba-ini tukaigua andu riu ni mekwambiriria horo wa ng'aragu na indi twina mai ha very good na niwagirio muno mwena chief na mundu wetwo Deacon wa kuria tumwitaga Mukomodai ni aroiga koragwo muhunjia munene ni aroiga maundu macio turoiga horo wa mathako ni akoragwo wa mathako na ni ara support muno kuiga kuria Komodai ni ako support na njira nene muno na mundu gwetwo Ligan ni aroiga ni mutengeri kuma kuria Kayole na ni gwenda kuga andu othe mena talent go Kenya ni turenda guikara thĩ nao kana ni talent ya guikia ya gutengera mathako kana ni 200 meters 100 meters 400 kana ni guikia higa kana indi talent we nayo turaika turora tukora program icio kada itagwo Samuel Okigamba kule mwene galariga ndwireka kugera hali hake hali galari hali aukiinuka tutapitia ndaga yakanyamu ugirumo kiinuka na no na bobo na nagio bobo no wala coordinate program icio kuria Kiambu tuiga ciothe cia nanake kugwa no mangimwariria kana majariria ni ngumwira ora mekumuona koguo tukwaga uhoro wa mai na tuiga fatani twike water harvesting tumenya na tuhote gwikuria irio citu tugie na kitchen garden ni wega tukorwo twike ya foto ndo ino tugire ungiroma mandiko Ngai ni endete andu oge
ni kurikana kinyarugano ro iritu aria atano aria kiguna ari oge ni wega tukorwo tuki harvest mai maya tukuria irio citu na turakuria irio ndane turaturinia andu uhoro wa gukuria irio organically utekuhura dawa utewikira fertilizer ni turamunia kinya guthondeka thumu wa organic manure tondu andu ni mendaga gutarwo na taru na center icio twina cio ona ungigwa kuria Nyandarua kana Naikuru no mwenda kwambiria center yo ni tukumuhe ni tukututania wira na inyue nigetha tumunie program ria mugata kwambiriria turenda ku produce a holistic child ukumenya uhoro wa guthondeka irio ta icio uhoro wa mai na maundu matiganite. Wakiri Mburu ni tugucokereria thutha wa mohoro icera ria King Charles wa gatatu thikũ 4 eguku bururi-ini hihi rirari na kiguni kiriku kuri mu Kenya na ica ikuhi Wangui wa Ndirango tunengererie mohoro riu thaa 6 ikaritie sekondi 3 iganania thaa yaku. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Great leaders reach out. The constitution allows us to collaborate and consult when we are making decisions. If he fails, na serikali yake isipofaulu, then Kenya has failed. This country is used to conflict throughout. Our analysts cannot stay when there is no conflict. 2027 ya kinyane tukamoria tereri utuikeire atia oma uigiririku no shaba. Mubunge Ndindi Nyoro kuga utonga wa bururi ni ukugacira ona thengia wa mihinga uhuthiri wa dawa cia kuhuguia kwerekana kuhiriria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Ni mohoro ma thaa 6 na ni cia miaraho guku ni gwa kameme kayo ka muingi ni njitagwo Wangui wa Ndirango. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni ugite ati utonga wa bururi ni uthiete na mbere kugacira kana kwihanda wega ona thengia wa gukorwo ugumirwo ni mathina ngurani maria ni hamwe na kwambatira kwa garama ya muturire. Ndindi uria ningi niwe muikariri giti wa kamiti igi budget bunge-ini ya kibururi aritie kanitha-ini wa Catholic wa Mubi tauni-ini ya Murang'a oro kuu Kiharo na kuga utonga wa bururi ni utanyitwo kugacira ona makiria. Aruga undu uyu ugukinyanira kumana na mitaratara iria ithiete na mbere kwarirwo ni thirikari rungu rwa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. In the first quarter of 2023 and the second quarter, Kenyan economy grew by 5.3%. Na ukiangalia katika nchi zote za ulimwengu, Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. Hiyo sio